Me Google thank you muno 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 muno. Ngoguo mwekite. Mwekite maoko mama gegania. Yudo au kakunyona. Mhm. Ikweli kunyona. Mother ni arogo. Amen. Ngai ni mwega na nika maundu mothe wega. Amen. Inyui Ngai ni kumurathima. Amen. Ne kumurathima ni undu wa gwika giko. Amen. Kunginyita mai wekire cubarĩ no wĩkĩrire na kĩndũ ũguo no ĩngĩiyũra-rĩ tũngĩona wĩkĩra nĩguo gĩĩko kĩanyu kĩrĩa mũreka mũronoria no nĩ haroka kĩndũ kĩngĩ no nĩ haroka kĩndũ kĩngĩ ũguo Ngai witũ nĩ ekũmũrathima Ngugi atĩrĩrĩ, nĩ ngoretwo itekũigua wega kuma mweri wa ĩrĩ. Ngoretwo itekũigua wega na Ngai nĩ anjĩkĩte wega tondũ rĩu nĩ ndĩrahota kũrũgama. Nĩ ndĩrahota kwaria na kũrũma kanyamũ ũguo. Na ngauga thank you nĩ ũndũ wa mahoya marĩa mahoetwo. Mahoetwo nĩ andũ aingĩ mũno. Ngai witũ aramũrathima. No nĩ ngwenda gũthoma ibuku. Nyina Wacirũ, nĩ wonire? Haya, ta ruta harĩa hau ngũkwĩrĩte. Na inyuĩ. Ibuku nĩ ndari na in English it is numbers. Numbers, chapter number 6, verses number 22. Nagoroma na gĩkũyũ. Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa. Nĩ mũraigua? Ningĩ Jehova agĩka atĩa? Akĩarĩria Musa. Rĩu niĩ nĩ niĩ Musa. Amen. Mwathani arogwo. Niĩ nĩ niĩ Musa. Na Ngai nĩ akũnjarĩria nĩ ũndũ wa kũmũrathima. Tondũ ndirĩ na kĩrathimo. No kĩrathimo gĩkuma kwĩ Ngai gĩikũrũke kũrĩ inyuĩ. Gwĩka wega. Nĩkuo ũgũgũtũma mũrathimo. Amen. Kathoma mami. Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ. Tũmwĩre Julia. Akĩarĩria Julia. Nake Jehova akĩarĩria Julia Lucy akĩmwĩra atĩrĩ. Amen. Arĩria Haruni. Arĩria aini aya na arata ao. Na ariũ ao ũmere ũũ ciugo iria mũkoiga hĩndĩ ĩrĩa mũkũrathima ciana cia Isiraeli nĩ ici Jehova arokũrathima. Thikĩrĩriai rĩu niĩ nĩ niĩ nguga. Jehova areka atĩa? Na inyuĩ mũkauga amen. Nĩgetha kĩrathimo gĩtonye kũrĩ. Aya. Ngĩgweta ngũcokera hothe nĩgetha twarane wega. Nake Julia Lucy akĩarĩria aini na arata ao akĩmera atĩrĩ. Arĩria aini na ariũ ao. Nĩ mũraigua? Ũmere ũũ. Ciumere ũũ. Ciugo iria. Ciugo iria mũkoigaga hĩndĩ ĩrĩa mũkũrathima ciana cia Isiraeli nĩ ici. Mũndũ na ithuĩ twĩ Isiraeli. Mwathani arogocwo. Rĩu tondũ ciana nĩ ciokire rĩ. Githĩ ti niĩ nguga. Tathoma na niĩ makauga ameni. Wathoma makauga kĩ? Ameni. Jehova arokũrathima. Amen. Ugai nĩ Julia ũrauga. Haya, niĩ tũthiĩ. Na akũmenyagĩrĩre. Amen. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre. Amen. Na gũkinyagĩrĩrie wega wake. Amen. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake. Amen. Na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Ũguo nĩguo marĩgwetagĩra ciana cia Isiraeli rĩtwa rĩakwa na niĩ nĩndĩrĩcirathimaga. Amen. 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 Ũrorathimwo rĩ. Amen. Ũguo
kuoni muete kiare kirathimo gikuma kuriyo kwe ngai ni gera murathimo amen mwathani arogo amen ego kana muno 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 ni ndu ngi mokite na nie ni koreto ni damwira ngi kuigwa wega no andu aria mokite kundora guku yo takwaria ona inyire tauka mwikirwo ibuku ni rari wite atiriri ndari murwaru na mutio kire wikate kundora ndari murwaru no tondu inye ni mwakinyire makinya manyu ikaro giki haleluya mutharia ibuku ni rari mutharia amen mwandi kuriga giagirire amen tondu mwaka wega muno ni kwenda guthoma ibuku ri thomirwo ni mamu haha a Filipi nya kamo hali ha gugwo ki abere ile inge ikuru ke hali ni Filipi nya kamo abere ya hu nya iko ni ndio kale ni iko nya abere ni emwe abere ni emwe tu a Filipi nya ko abere ya muhali we emwe yo kira ugo kwoguo ariyo na ari aithe witu aria nyendete muno o aria ndiriragiria kuona inywe ni mungenagia muno na nditeyaga na inywe uguo niguo endwa akwa mukiagireirwo ni kwihanda muture reine wanyu mwithini wa Mwathani ne ngothaitha we iodia na wesu nutuke ati mugerie kuiguithania tare na aithe witu theini wa Mwathani ni muraigua aini wa ithatu ona we murata wakwa mwihokeku ni ngwenda uteithagie atumia acio ni amu ni turutithanetie wira na wa kuhunjia uhoro uria mwega o hamwe na Kirementi na andu othe aria twanarutithania wira nao aria maritwa mao mandikitwo ibuku-ini ria Ngai ria muoyo raini wanyu urauga ikaragai mukenete mwithini wa Mwathani hingo ciothe na no nguga o ringi ati muikarage mukenete tumagai gukiranĩrĩria kwanyu kumenyeke ni andu othe Mwathani e hakuhi gucoka kwoguo tigagai gwitanga ni undu ona uriku no mahoya-ini manyu mothe hoyagai Ngai o kiria mukwenda mukimuthaithaga hingo ciothe o hamwe na kumucokeria ngatho naguo thayu wa Ngai uria utangimenyeka ni andu uria utariĩ ni uriikaranagia ngoro cianyu ona meciria manyu ihoreire thĩini wa Kristo Jesu amen thiĩ mbere raini wa inyanya urauga ngĩrĩkia ariũ na arĩ a ithe witũ ngũmwĩra atĩ mwĩciragie maũndũ marĩa mega na marĩa mangĩgathĩrĩrio maũndũ marĩa mama matĩku ma kĩhoto matheru ma kwendeka ona ma gĩtĩo ĩkagai maũndũ marĩa mwerutire na mũkĩamũkĩra kuma kũrĩ niĩ na njĩra ya ciugo o hamwe na ciĩko ciakwa nake Ngai ũrĩa ũtũheaga thayũ nĩ arĩkoragwo hamwe na inyuĩ amen Ngai aro mũrathima Ngai aro mũrathima rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe witũ na roho na Jesu Mwathani witũ amen thank you amen.